Hi, mũrĩega? Thengiũ mũno nĩ gũka gũkũ gũthikĩrĩria maũndũ makoniĩ cell biology. Twaragia ũhoro wa mĩrimũ tondũ mĩrimũ ĩthũkagia maũndũ gwa cells citũ. Kwoguo tũreruta ũhoro wa cell biology tũkĩaragia ũhoro wa mĩrimũ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa malaria na iyo tũraririe ũhoro wa cancer. Na kĩndũ tugaga gũkũ mũno tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ nĩ atĩ ithuĩ ta andũ tũthondeketwo na organs tofauti na organs cithondeketwo na cells na cells ici cithondeketwo na molecules na molecules cigathondekwo na atoms. Githĩ tiguo? Na nĩ tugĩte atĩ mĩrimũ ĩthogothanagia cells. Koguo malaria ĩgũthogothania atĩa? Mũrimũ ũyũ ũrehagwo twarũmwo nĩ rwagĩ. No kĩrĩa gĩtũrwaragia ti rwagĩ, nĩ tũnyamũ tũikaraga thĩinĩ wa rwagĩ twĩtagwo plasmodium. Na kwĩ mĩthemba ĩtano ya plasmodium ici. Na ĩrĩa ĩtũrwaragia gũkĩra icio ingĩ ĩtagwo plasmodium falciparum. Rĩu plasmodium ĩtũrwaragia atĩa hihi? Mũndũ arũmwo nĩ rwagĩ, tũ plasmodium tũkaingĩra tondũ tũkoragwo mata-inĩ ma rwagĩ. Haha twĩ mata-inĩ ma rwagĩ twĩtagwo sporozoite. Na rĩtwa rĩrĩ nĩ kuga rika rĩa tũ plasmodium tũtũ. Na twaingĩra thakame, tũthiaga kwĩ ini. Twaingĩra haha thĩinĩ wa ini, tũikaraga ta ciumia igĩrĩ. Ihinda rĩrĩ no tũrakũra na kwĩgayania. Na rika rwatuo haha rwĩtagwo schizont. Twĩ thĩinĩ wa ini no tũrakũra na tũkaingĩha. Twaiyũra, tũgatũra cells cia ini, kwoguo ini narĩo rĩkarwara. Tũ plasmodium rĩu nĩ twauma ini na tũkaingĩra cell ndune cia thakame ciĩtagwo red blood cells. Tũ plasmodium twaingĩra cells ndune cia thakame nĩ tũcenjagia hanini gũkĩra ũrĩa tũrarĩ. Na haha tũingĩraga rika rĩtagwo merozoite. Twĩ thĩinĩ wa cells ndune cia thakame, kĩndũ kĩmwe tũ plasmodium twĩkaga nĩ gũthondeka proteins cia gũthogothania red blood cells. Imwe cia proteins ici nĩ cia bamĩrĩ ĩtagwo PFEMP1. Protein ĩno ĩtũmaga cells ici cia thakame cikanyitana mũno. Cianyitana-rĩ, cikaiyũra njĩra ya red blood cells na gũgakorwo na thĩna ya thakame gũthiĩ kũrĩa yagĩrĩire. Ta imagine we ũgĩthiĩ kũndũ na andũ makaiyũra njĩra mbere yaku. Githĩ ndũkũremwo nĩ gũthiĩ na mbere? O ũũ, thakame ndĩhotaga gũthiĩ kũrĩa yagĩrĩire, kwoguo ũũ nĩguo rĩmwe andũ makoragwo na organ failure. Tondũ thakame ndĩrakinywo organs iria yagĩrĩire. Kĩndũ kĩngĩ ciĩkaga nĩ cinyitanaga na rũthingo rwa njĩra ya thakame kana blood vessel na cikehitha kuma immune system. Kwoguo cells cia immune system cioka gũcaria tũ plasmodium cikaremwo. O cigĩthondekaga protein ingĩ cia gũthogothania red blood cells, tũ plasmodium no tũrakũra na tũkaiyũra red blood cells kinya cigatũka. Maũndũ-inĩ maya mothe-rĩ, red blood cells citihotaga gũkĩruta wĩra wacio wega, na tondũ nĩcio cikuaga oxygen thĩinĩ wa cells citũ, nĩkĩo mũndũ akoragwo e mũnogu mũno. Tũ plasmodium tũu twauma red blood cells rĩ, twathiĩ kũ hihi tondũ rĩu cells nĩ ciatũka? Ke tũrore mbica ĩno. Tũ plasmodium twa rika rĩa merozoite tũgacenjia hanini nĩgetha tũhote gũthondeka plasmodium ingĩ, na haha ciĩtagwo gametocytes. Kuma haha, nĩgetha tũ plasmodium tũkũre makĩria, no mũhaka tũkorwo twĩ thĩinĩ wa rwagĩ. Rwagĩ rwanyua thakame ya mũndũ mũrwaru rũnyuanagĩria na tũ plasmodium tũu tweta gametocyte. Twĩ rwagĩ-inĩ rĩ, tũgakũra, tũkegayania na tũgacoka kwĩ rika rĩa sporozoite. Nĩ ũraririkana tugire atĩ rika rĩa sporozoite nĩguo cianjagia kũingĩra andũ? Ihinda rĩrĩ rĩ, Tũkwanjia cycle ĩno rĩngĩ. Ũcio nĩguo ũhoro wa ũrĩa mũrimũ wa malaria ũtũrwaragia. Angĩkorwo wĩna ciũria kana mũrimũ ũrenda kũigua ũhoro waguo, please andĩka hau comments na tinda na thayũ.